Nĩ kĩmwe gĩa kĩoneki gĩake kĩrĩa kĩrĩkĩte gũkinyanĩra. And this is in the spirit of devolution, ile ilikuwa ilete huduma karibu na wananchi, na kwa hivyo sisi tumekuja kutimiza hiyo ahadi kwa wakaaji wa Muhonia, na kesho tuko Wamura kule tutaenda kufanya vile vile, na kwa hivyo hii itakuwa baraka. Sasa tumeacha daktari, tumeacha madawa kwa hii hospitali, na wakati mwingine wowote si, tuko tayari kuongezea daktari mwingine na tuko tayari kuongeza hata maternity. Thibitarĩ ĩno ĩgũkorwo ĩgĩtangĩkĩra mĩrimũ mĩnini, gũteithĩrĩria atumia kũheo ciana na kiriniki oro hamwe na ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Andũ a Muhonia na tũngĩaga maũndũ maingĩ na ngombi ndĩ yothe twĩna gĩkeno nĩ gũkorwo nĩ twagĩa na thibitarĩ kũndũ twatwĩte twĩrĩtwo thirikari cianoka cigatwĩrĩra no itirĩ ciahingia. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki. Kuma kwĩ Mwaniki tũhũgũkĩre mwena ũngĩ, kuona akenya aingĩ nĩ makoragwo magĩthĩnĩka kumana na wagi wa kĩgĩna kĩiganu gĩa kũgũra thimũ. Kambuni ya Mogo nĩ yambĩrĩirie mũtaratara wa ngombo ũrĩa ũkũhotithia akenya gũkorwo makĩgwatĩra thimũ na njĩra ya gũkorwo magĩtambũrũkĩrio ngombo. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene kambuni-inĩ ĩno, makinyũkĩtie ikinya rĩrĩ nĩguo kũhotithia akenya aingĩ kwĩgwatĩra thimũ njega na magakorwo makĩamũkĩra maũndũ maingĩ kuona ĩrĩ na maũndũ ma kĩrĩu. Hĩndĩ nĩ oro rĩu moigĩte nĩ mambĩrĩirie gũthomithia akenya njĩra njega cia kũramata mbeca ciao. We've financed over 100,000 devices. Our customers wanted a fast, simple, and reliable way to get finance devices. So at Mogo, what we did, we had those cries and we decided to come up with a product that is fast. When you go to the shop, you take the phone within 23 minutes. Having the fastest customer onboarding process has given us leverage in terms of customers refer other customers due to the fast issuance of the loan when the customer is purchasing it. We also get dealers who prefer this because there is no human interaction when the customer is making a purchase. We've had customers come to us giving us good feedback due to the nature of the devices that we sell. So we have Tecno, Infinix, and Itel, and we have an emerging market for these devices. So we've gotten good feedback as well from customers. As a dealer, I've seen customers prefer the Mogo onboarding process more than the other financials because it takes the least time on onboarding. And as I have more customers, I need the shortest period to process more loans. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ gĩtaũ mĩaraho ya ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kũnyitana na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. Niĩ njĩtagwo Maina Kĩhuma mũcera wa mbarĩ ya Mũtai Meri Maathani ndĩ Mwangi nake Maina nĩ awa kuma oro kũrĩa kaũntĩ ya Itang'a kaũntĩ ya Murang'a. Ndiuma nyiki tũrĩ na Wangũi wa Mwangi metha-inĩ ya wathĩrĩri na njĩra ciĩko. Ngai njega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo.